This is not a kangaroo or vigilante. Thutha wa kuorotwo gũgĩtuĩka wabici yake nĩyo yaheanire mathabu matarĩ na ũma na kuonania atĩ thirikari 11 cia kaunti ciahũthĩrire mbeca ciao kũruta mawĩra ma thirikari ya kĩbũrũri ta gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro, mũtari wa mathabu ma thirikari Edward Ouko augĩte wabici yake yekire mathabu ũrĩa mabatiĩ. My office don't make budgets, my office don't record those figures, so I don't know where my office comes in about them. I don't report on any figures, which I don't manufacture any figures. The figures are theirs. The budgets are theirs. Augĩte mũtambo wa IFMIS ũrĩa ũhũthĩkaga gũtereba mũhũthĩrĩre wa mbeca cia mũingĩ thirikari-inĩ cia kaunti na ya kĩbũrũri nĩguo wahũthĩrirwo ũru nĩ magavana na ũguo matibatiĩ kwĩgwatia mũndũ. Information was slotted into a template which was not customized for that particular reporting of the budget of the county. So you had some budget heads which actually are from a template of national government, which counties actually just align the figures through those, because that's what they had. And so it is not an issue of whether money has been lost or that these counties spent money on those items. No. Nayo kamiti ya mathabu ya bunge ya Senate ndĩratigithĩria magavana ikiuga riboti ĩyo ĩrĩ moko-inĩ mayo rĩu na no nginya magavana macokie ciũria iria ciĩyumĩrĩtie. We want to remind governors that appearance before this committee and before this house is not a favor. It is a duty that comes with the job they sought. Anybody who incites governors not to appear before Senate is a true enemy of devolution. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Senator Moses Kajwang augĩte megũthũrima riboti ĩno yothe mahĩtia makorwo marĩ ma mũtari wa mathabu atacũkĩrio makinya kana morie mahũthĩro ma kaunti mathũrimwo rĩngĩ. We assure governors that we shall treat them with dignity when they come to Senate, but we shall also treat them with firmness to ensure that they account for the funds that have been devolved to them. Governor Cyprian Owiti nĩwe ũbatiĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ kaunti yake ya Homa Bay ĩndĩ kũratuĩka arĩ nja ya bũrũri gwetha ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.